Mbũkĩrĩra iria irĩ kuo cia ũtongoria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ciahota gũcokia gĩtarũ gĩkĩ na thutha gwakinya nĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere o hamwe na kũrĩkia iria irĩ kuo. Ndundu ya athuri a kĩama kĩa ma kaunti ya Nyĩrĩ nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ magĩũkĩrĩra atongoria arĩa maratindĩka ũteti ũtarĩ na kĩguni. Tondũ ũthii wa na mbere thĩinĩ wa Nyĩrĩ wahota kũhotoma na tũbatiĩ gũkorwo tũkĩheo mbeca igai rĩiganaine na kũndũ kũrĩa kũngĩ. No rĩu atongoria aitũ mangĩambĩrĩria kũheana maũndũ ma tũkũtũkũ marĩa matagĩrĩire, ũthii wa na mbere wa gũkũ nĩ ũkũhotoma. Tondũ ta rĩu ũguo tũngĩrora barabara ta ya kuma Keno gũthiĩ Marua, nĩ andũ aingĩ mũno matarĩ marĩhwo mbeca ciao na matũraga marĩraga na nĩ maheanire mĩgũnda yao na marĩ na ateti mangĩmorĩria na gũtirĩ ũgwetaga ona ũmwe. Athuri aya oho nĩ macakaĩte ndereti ya kũhũrania kĩrĩma ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, makiuga itanya rĩu rĩngĩkinyanĩra mũingĩ wa kĩrĩma noguo ũkũrĩrwo. Ndĩraigua nĩ twenda kũgayanio atĩ kũrĩ andũ maumĩte Meru, kũrĩ angĩ maumĩte Embu, kũrĩ maumĩte Nyĩrĩ, kũrĩ angĩ maumĩte naku. Mũgĩkũyũ nĩ ũmwe, tondũ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na Mũmbi na tumĩte handũ hamwe na twerirwo atĩrĩrĩ, tũngĩaga kũnyitana, tũngĩkorwo tũtarĩ kĩndũ kĩmwe nĩ twagayanio. Ona maũndũ macio tũrauga development, gũtirĩ development ĩngĩũka andũ matarĩ hamwe. Gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩ kĩagayanio mwena wa irathĩro na mwena wa ithũĩro, na nĩ kũrĩ andũ tũraigua makiuga tũgayũkane mwena wa irathĩro na mwena wa ithũĩro. Ũndũ ũcio athuri aya a kĩama nĩ maraigua ũkĩmahatĩrĩria, tondũ nĩ tũramenya development thĩinĩ wa Central Region kana gũkũ tũkoragwo ithuĩ tũrĩ a kĩama nĩ gũcoka na thutha twambĩrĩria ngũĩ. Athuri aya maheanĩte rĩtana rĩrĩ o rĩrĩ atongoria amwe kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya maugĩte marakũrana minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki ta mũtongoria wao, gũkũ amwe makiuga mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nowe ũrĩ na mũthĩgi wa ũtongoria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo.